Arĩ o thikũ nini tu itigarĩrĩire mbere ya arutwo arĩa maraingĩra yunivasĩtĩ mwaka wa mbere kwambĩrĩria kũingĩra thukuru, kũrĩ gĩcunjĩ kĩa arutwo matarĩ maraikia ihoya o rĩothe rĩa kwamũkĩra ũteithio wa kĩmbeca kũmahotithia kũingĩra thĩinĩ wa ngathĩ ĩno ya mathomo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgai wa kĩgĩna kĩa yunivasĩtĩ Edwin Wanyonyi, harĩ arutwo 202,133 arĩa megwatĩire grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku, no arutwo 159,551 maikĩtie ihoya rĩa kwamũkĩra ũteithio ũyũ. Financial year, in the current financial year 2026-2027 academic year, 202,133 students were placed in public universities by KUCCPS and were invited to apply for government scholarships through the Higher Education Financing Portal. Harĩ arutwo aya 149,761 nĩ arĩa maikĩtie ihoya makĩenda kũheo scholarship oro ũndũ ũmwe na ngombo. Rĩrĩ arutwo angĩ 642 nao maikĩtie ihoya makĩenda kwamũkĩra o scholarship, nao arutwo 9,148 magĩikia ihoya kwamũkĩra ngombo ciki. Rĩrĩ arutwo angĩ 5,732 nao matarĩ mararĩkĩrĩria gũikia ihoya. We therefore wish to request and encourage the students to complete their applications to allow us to process and take them through our boards of trustees for approval before we implement. Namba ya arutwo arĩa makoretwo makĩamũkĩra ũteithio wa kĩmbeca kuma kũrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩongerereka o mwaka, kuma arutwo 118,153 mwaka-inĩ wa 2023 2024 nginyagia arutwo 253,042 mwaka-inĩ wa 2024 2025, na arutwo 408,879 mwaka-inĩ wa 2025 2026. Na thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2026 2027, thirikari ĩratanya namba ĩno kuongerereka nginyagia arutwo 608,879. In this current financial year 26-27, the government scholarships amount to 30.1 billion, bringing the total of 78 billion Kenya shillings in the last 3 years, if you add this one, the fourth year. Maya mokĩte rĩrĩ rũhonge rũrũ rwa ũgai wa kĩgĩna kĩa yunivasĩtĩ rwerũhĩirio marũa ma ũruti wa wĩra, anyiti itemi magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ na kũgathĩrĩria wĩra ũrĩa ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio nĩ rũhonge rũrũ harĩ kũiganania ũgai wa kĩgĩna kũrĩ arutwo othe arĩa magairwo mĩeke kũingĩra thĩinĩ wa thukuru cia mathomo ma ngathĩ cia igũrũ. To again congratulate the Board of Trustees, management, and staff of Universities Fund on this commendable achievement to ISO 9001 2015 Quality Management System recertification. Certification means that our systems are suited to address challenges. It also means that we have the capability to identify problems in our systems, manage risks, learn from experience, and correct our weaknesses. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa.